mohikanu. Mohika ba mohika. Hikario. Tapata kiagi. Aya, yani uroko. Ndagitari ukathondeke nĩ ndũ icio ũnjigĩirio kabairũ. Wĩra wene wa ndũĩ oniraini okire rĩ gũkũ oniraini no ũrĩ ũranjĩra oniraini haha rehe mbogo haha andũ acio kũnjĩta nyũkwa niĩ ndirĩ nyũkwa we nĩ gũka wokire gũkũ gwakwa nĩwaigua rĩu ndũngĩrĩa nda ndĩkanenehe wĩra waku nĩ gũtinda ũkĩgariũra ũĩ ta mũtura wa ihĩ wendagio na gũkũ kawangware reke ngĩkwĩre no thikĩrĩrie wega mũno gũkũ gwakwa niĩ ndiendaga mũndũ okaga gwĩthamba akĩhaka maguta ma gũkama na nyamũ nĩ indo ici wĩkagĩra gũkũ ngingo rĩu nĩkĩ gĩkĩ mũthemba wa gĩkoko we mũhonoku we kanitha nĩ ũrutaga wĩra gũkũ ta thikĩrĩria ngwĩre niĩ mwana wakwa ndariumaga harĩa hui ta mũndũ wa thikũ ta mũici nĩ ũndũ wa kũmũhe stress waigua ino ninja ndungĩhata asa wanjĩra sasa kĩ nĩ asa ciane kũranjĩra ndĩndo nyambĩtĩkirie wĩra nĩgetha kagua thiga kawĩra tũkũrĩa nĩkĩ wagaga gũkũ wagĩte kũrutĩra wĩra kwanyu kwa nĩkĩ useless ndakwĩra ũthiĩ ũrute nguo ũhũre ũrute iria ciakwa ũhũre cia mũrũme guo ndĩramwe nĩ ndenda ihũre maĩ ũthambie nyũmba warĩ ũrĩrĩ wa mũrũme guo warĩ ũrĩrĩ wakwa tĩ hamwe akĩrĩ mũndũ ũroka kũruta wĩra ĩwe nawe we nĩ moko ũtarĩ he mũndũ ũrenda kũruta wĩra nĩwe mũrĩhaga kana nĩ ithuĩ na mwana wakwa nĩtũteithanagia nake tareke ngũrie kĩũria kĩmwe ũrenda mbeca cigana ume gwakwa airimo niĩ ndirenda mbeca niĩ ndaiguire kwanja kũu kwanyu kwĩ maũndũ maingĩ mũno na ndirakũigua wega njĩra tu ngũhakia niĩ ngũkũhaka ũtigane na mwana wakwa ndikwenda mbia ciaku kũmoka gũkũ nyama tũrĩaga tarĩ kũhĩtũkĩra nĩwe gũtinda ũgĩtia nyamwanga cia andũ ici nĩ mbete mũndũ wĩna mũndũ ũme ũikahika gũkũ gwakwa watetero mĩigana kairĩtu gakwa ulikuwa umetumwa na wanaume wangapi Siki uga wewe ni yeye ndio wangu wa kwanza yeye ndio wangu wa kwanza na mimi ni wangu wa kwanza mamu wanyu ikĩtio nĩ mĩigana na tukahithe nĩgetha ikare gũkũ gwakwa mamu wanyu ikĩtio nĩ mĩigana tondũ nĩ njiguĩte kamũhu ahe ũgaigua kamũhu kwanyu guo ihi mamu wanyu aigĩte mĩciĩ ĩyo aca no ũmwe koguo wewe ũtigĩtie mĩciĩ ĩngĩ ĩyo ũkĩmũte na ĩrĩ aca gũkũ gwakwa ndĩrakwĩra ũũ na nĩ gũkwethera ngiri ĩno ndikwenda mbia ciaku ngũgwethera ngiri aca niĩ ndikwenda mbia ciaku nĩ ndĩrenda gũikara gũkũ na mũthuri ũrĩa nyendete na mũthuri ũyũ nyendete ũyũ nĩwe mũndũ ũmwe waku wa mbere na ndũkaithe kairĩtu niĩ reke tũkĩra reke twarie ũhoro wa ma ona niĩ ndagereirio hau rĩu niĩ ngiuga gĩke gũkũ gwakwa rĩ niĩ ndarĩ na arũme ta atano ta njĩra tũkairĩtu rĩu ndũgũthiĩ wanjĩra ũhoro wa matũ ndĩrakũhenia nĩ wakwa wa mbere ũyũ yes ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ kwaria ma nĩgetha rĩu menyekaga wĩ wĩra-inĩ ĩrĩa njega piũ kwanyu nĩ gũciaragwo mahatha kwanyu gũticiaragwo mahatha na mamu wanyu nĩkĩ atindaga akĩũrũra mĩciĩ yothe agathiĩ gũkũ akahika gũkũ ndakwĩra atĩrĩ ndirenda wana niĩ nĩ ndĩrenda ũthiĩ niĩ ndirenda ndigũkwenda gũkũ ndaigua niĩ ona rĩa mũriũ wakwa angĩkira kĩnjĩra ũyũ nĩwe mũtumia wakwa nĩ ngoro yakwa ndaiguire atuĩka macani thiĩ hinge mũrango ũrĩa umagarie pogoro na ndũkaingĩre nyũmba ĩrĩa ũguo ũhuana ta igathimũ ĩyo ĩhuana iburi vuyaca mami tia gũkũhũra mawe gũkũhũra tarĩ ndacindirĩina haha nitakupiga vibaya nĩgũkũnyoroca ngũkĩmwĩra atĩ ũwĩre ũũ na nĩ mwana wakwa ĩyo nĩ thakame yakwa na nĩ thakame yakwa nake no mũthuri wakwa ũgũcakithia ngui ĩno onokorwo nĩ hĩnju umagara ĩrĩa nyũmba ndũkaingĩre niĩ nĩ ũnogetie ĩrĩa nyũmba ndũkaingĩre rĩngĩ ĩrĩa aca mami please gũre aca gũre na ngũite oro ngũite kwenda ngũite umagara wewe ndĩrera kana ngwĩre ngũbũri cia mahiga enda kabisa ndũkaingĩre nyũmba ĩyo nĩngũmenya ngũtiri na mwana wakwa enda kabisa nĩ ũraigua we athiĩ kunĩte hau ta irigũ rĩa mũraru enda thiĩ ũrĩa nyũkwa enda kũingata gũkũ nĩ aciaria na kũmatarĩ moka nginya kuona kũrĩa wahikire we
Enda kabisa. Kano kunora ranora. Mimi tu atika hata ginyanja. Mani ma wakati kahe mai gatinde huwa kigagira kugagira. Makuru egata. Babe. Baby girl. Neke na weke. Aya mami. Aya. Kayo ya waja. Kimwana. Mwako misete mami gai. Riu koroda. Karibu. Yes. Asante sana ndiko dai kinya. Okay. Kadra hore wa limothimu aigete ko. Awe na kamukate na sukari. Na maguta cianyu. Atiriri kota ne kati. Tikate. Wana nyakini ne tarai kai 10. Babe. Wairimo. Kaye kwa hiyo. Wenda koda na dani ne tarai kai 10 kuma. Tika ne kana dio gozi ni muiretu ucio mani ndigua. Athiruka kana thioko. Aga ni na ndakwirite o ti muiretu wa kuikia haha. Ati nyina ati ukai. Ndirite kurerwo nguo. Ni nyina mwita. Athimu. Ugo cio ukina thina koe. Ucio na mutumia wana kuriu. Ni ndio na ngucia kure haha. Tajira. Ai mami ara kurira nguo ati ukie mukuru shuari. Nyina niwe mukuru. Nyina niwe mukuru turi ari. Ehirora tu. No mukuru ni. Na niki ndake muri thimu na ndirajora thimu yake iyo. Yo turika. Ikia mundu ungi. Kwenda wikana na mundu wa tida uko akiura. Oyete kana ni nyina wa mwita kwa jina. Mamko eto ndoje ni nyina wa mwita. Niguda kure we oyate aza ni kujira na thimu. Na ruto ne jana. We anakwira thimu ni kinya tarajora thimu yake kinya ni yahora. Au kai mwari nake. Ona mwiri tu na takwa na maundu make na arume yake hihi na ku. Ati arume. Oye aikia oye na ndumuonaga we ari na arume igana yoka guku. Mam ni oye mwiri tu enada. Dadwe ya mweri umwe na nwe ahota guciara nitene mweri ucio no menye gwire mame nigo nduga gwire ma tutirari tukwigirita secret then twa surprise muthenya umwe dane ha ni dane ha itoko ni wagacia mama ngigota guciarite by the way how do you feel tajiro tu uri ngigwa how do you feel hairi no kena muno muno ite imagine atire no ko gathie duka karingi no ko mamu wake na issue then gacoka tutige kate no iure ni tarakiona na bie gwicio mundu arigia gai ya mweri umwe ukona ne je gutahika kuthia gatire mame first trimester meri ya mbere taturi ni ukona issue ru wa mbere trimester ni meri tatu ya mbere I think ikona gathina riu thina wake utiri rajiria but as time goes on ni kwa no turahoya tu utikambe urakia okay ni andu makome different au mana ko kwenyina ndege tuwe ndio yana ndio kana na hindwe ihine ria kutiria kwa no ndio na riu esusu wa mwana hiyo ni advantage okay na mamna umenye riu wagire ukamugwa kirasu okiroko iwe kaite mwana waku mami ukenda kugeni no guthiaga athia he mutumia mwana twako twaceraga nake na undu ucio no amakirie muno ciana ici cia riu ciraciara cie nini muno riu ri mwana ucio kunjita cucu uri uguka uri nake ikara agia mahuota nyina aciare tene mwana ucio handu agunjita cucu akajita ngui kunyarara kwanyita arogeria akurume mami ngai handu ha maitu gajita riu kuthiaga atiriri mami riu ithe mubango itu ni riri ona yo babe kuja weteto auka mamito asa uka aitia nake kami o muduri kambe tikuje niba ni damwera okay wait damwera umukura guo wait kai what's wrong ari gikuyu niki thina wiha ithiro jwa thikura guo irimu sima mwanyu wako uri athimu no ni tukahorithania mwana wakwa reke ngikora kwa mwana wakwa mugima wakora moru tonda ndanarua wego ko abekire hanini ukandindikane ni guciarite ni ajira nyuma kiajira daranyeda tamutumia mwana ngatira mutumia thikiriria no mende nyuko ndukanyitore kirumi thikiriria okay muire tu yo guo cia sinyo beria guo ciaku no nyingate mutumia na atige guo ayu madi
Mami uranyigatira mutumia Ndio na ihuria mwana wakwa. Ndio na ihuria mwana wakwa. I love you. Ini ni ajira na nikukena muno na nimukunjiara. Mami tabe ikare hau ugo ndake mwe. Na kikuhura makukura we urenda kuraga wikihiwe. Ukura na kuruta muvuto mbere ya mukaguo. Ni sawa mami. Gutiri kindu atari ona ikara hau ugo. Gutira. Ndio wajagera gitio. Ndira kuria atiri. Umenikosea Tukinetia hau mami. Mutikaro Ngoja, hebu ngoja. Mami ndira kuria atiri. Hau niho tukinyanetie nawe. Yani uranyigatira mutumia ni kirira itari kuo. Rutajira atiriri. Ni wekire tugako guo. Riria urenda gutwiro majani guku, andu makire kurimira kahua magire kurimira bebe. Ni kwa kuri hage ni kwa rutaga wira ucio. Waruta wira gutinda haria nyumba. Riu ri uguthikiriria mamu uyu muiritu rokire kana guthikiria mamu anyura aguciarira. Ni mami gori wewe tikite ndinogia mundu athie wira office niketha akwa kian pesa. Wenda kuhura. Yani ndoi kwi mawira mao na thikũ ici. Online cia andu riu. Yani mami kai ukuru ni muru we. Mawe. Uranyigatira mutumia nike mami. Mwana wakwa. Ukahurithia mwana wakwa. Mami. Ngoja babe. Mami ndirakuria atiri. Urana kunyigatira mutumia niki? Ni ukahurithania. Urana tutore nawe ogwo tikaranga nawe ogwo. Okay. Ndure ndiaga waku. Utore uthambagiria nguo kitande mwana waku. Riu ona urenda kunjara ungihuria ku. Asa mami thikiriria. We. Thikiriria mami. Na tondu ni thiaga wira gutigira muiritu uyu. Niwe ndagutigire. Na tondu mamuona mabao ni makuire. Umenye we niwe muciari wake. Na umenye ungikamuitithia maithori. Ona no kamaita mami. Koguo ndakwira wimenyerere muno. Tamwira soke nyumba ni ndikwenda maundu maingi ni. Na ni wajonora. Wairu muno wajonora kwa mwana wakwa nie. Okay muigatite. Ni ndigaciarwo. No boni again. Ni ndigaciarwo ringi goko. Ndikwenda ndaraga. Mami thikiriria. Mam skiza. Because tiga kwanya ya muthemba ucio. Ya muthemba ucio ria yake mami. Amutangijera. Wai ni mwajohera. Ndirakuria ati ni sawa twakuohera i. No miari ya muthemba ucio rokwira ndaniki. Kijigira kia nyoni ki. Wai ni mwa ni mwana ucio akiri waku mami. Mami thikiriria mami. No thikiriria tafadhali. Tathi nyumba tathi Tabe wai ni. Ke megateno. Kalira metha iguru. Thie na ku kalira metha iguru. Bebe nakuja. Wewe na yuri kweli. Mama, hebu sikiza mama tafadhali. Baba. Mami thikiriria no thikiria tafadhali. Ya muno umenye muritu uyu no akinya handu atutigeni nawe. We you are my blood. Ni sawa mami. Ndirarega mami you are my blood. No ndirakenda at least niko na family yako. No kaire tu wakati no unegenie mbere yako. Niko kunegenia mami. Niko ndirakwira mami ma. Niko ndirakwira ma. Ici ni ndeto cia muci. At least mami. Ni kwira mani kumwirite ati. No ngeka kugura sikaruta. Mami, nini kekire ngiri 150 o mwezi. Gakorwo na ugo. Nikio mutari mwale thina mwina ko guku. Ngiri 150 o mwezi. Niko gathukumaga na thimu iyo yako. Nikio ndakaguria thimu nene yo gathukumage. No kena igutamba ujiri. Etagwo atiriri remote jobs. Karutaga wira, karutagira kambuni ina kũthi cia kunene akazirutira guku. Cia ici cia internet. Ni cia internet. Koguo ndugakathara mami kithu kena bia. Kena igu. Ni kena rio. Kamurari na harakati ya we nawe. Ndui ni by accident yo gora ora kikiraga. Nitakugeria. Nitakugeria.